Thikũ nyinyi hĩtũku Muikariri wa kamiti ya kurua na ungumania Philip Kinisu ni aretetagira thutha wa kambuni ya EACC iria gutuikaga ni arisha kwirikana ati ni arihirwo mbeca ni ruhonge rwa andu ethi NYS. Mbeca iria irathuthurio kana ciarihirwo ona gutuika thogora wa indo icio wari wa goro muno na ningi kwahoteka itiatwarirwo ruhonge-ini ruu. Had any reference been made to the time period that the contracts were won, performed and been paid for, it would have been noted that this happened before I joined the EACC. No thuthuria ucio ugithiaga na mbere, atongoria a kamiti ya kurua na ungumania maroiga Kinisu athie na mbere na guikara wabici ndakuoneka na kiruta wira wake na uigiririku muno tondu kambuni yake ni irathuthurio. Hari ndumiriri kuri nyumba cia mohoro, kamiti iyo iroiga ati ni woni wa Makamishna ati chairman athie na mbere na kuruta wira ni gukugia na ngarari cia uria wira urarutwo. Kamiti iyo ningi ni andikire munene wa watho Profesa Githumoiga imarwa ikimuria woni wake wa kana Kinisu no atige wira atarugamitio ta uria watho ugite niguo uthuthuria wa kinyi wikwo. Watho uroiga ati ofitha o wothe wa thirikari no atigithio wira kwa ihinda. Uthuthuria ugithiaga na mbere niguo athuthurio na kumenyekane ati kana ari na mahitia kana ndari. Ona gutuika Kinisu ni etikirite kambuni iyo ni yamukirite mbeca kuma NYS, aroiga aheirwo kandarathi icio mbere ya atuikite muikariri wa EACC. Oho ni aroiga ati ni ungumania mambikite haro ya kumuhamurithia. Ngiribotera Inooro TV, gitagwo Macharia wa Mugo.